Ũrutaga. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. Macani na kahũa arĩguo ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo na ũboco mũnene makĩria harĩ kũrehe mbeca cia na nja. Nĩ kwa mũthuri ũcio kuonaga nĩ ũrĩa. Thoko cia kahũa na macani cigĩthingitha na njĩra nene kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie kwagagia thĩ yothe. Nĩ gwathũkire tondũ nĩ kwagĩire na restrictions ona agũri arĩa mokaga makĩaga ũrĩa megũka tondũ matirĩ eh, kwao kwĩna lockdown. Twathiĩ auction ĩrĩa tũgĩaga o Tuesday mokire 20% koguo macani maitũ magĩcokio warehouse. Macani maingĩ makĩrĩkana atĩ marĩ thitoo magĩte gwa kwendio ũndũ ũrĩa nĩ hathara ĩkũrĩire arĩmi maitho. Rĩu thĩna witũ nĩ atĩ macani maiyũire warehouse rĩu na twĩna thĩna mũno wa price na nĩũĩ biacara nĩ price market. Naguo wonjoria wa kahũa no ta ũguo thoko kwaga na gũtebeba. Kũrĩa kahũa mũno kanyuagwo kũndũ ta America, UK, German, nĩkuo mũrimũ ũyũ nĩ ta epicenter ya mũrimũ ũyũ, koguo andũ nĩ ma affectetwo mũno. That means ĩgacoka ĩgakĩ affect bei ya kahũa, na waigua ndege itiragĩthiĩ, okorwo he ndege ĩgũgĩtĩkĩrio gũtwara kahũa then ĩgakorwo that is very, ĩgakorwo nĩ kĩndũ very expensive kũ airlift kahũa kau nĩguo gakinye market thoko ĩrĩa kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩthiĩ. Mũmbunge wa Kĩgumo Wangarĩ wa Mwanĩki akĩgathĩrĩria watho mwerũ wa macani ũrĩa ugĩte nĩ ũkũguna arĩmi. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana irio irembeko cia maniũrũ na kanua o gwata sanitizers kũrĩ aikari a Kĩgumo, Wangarĩ nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra mũrĩmi. Minister nĩ arorereirie mũrĩmi na njĩra ndikĩru mũno. Ũngĩrora nĩ ageretie kũ reduce transaction cost iria ici citũmaga mapato ma mũrĩmi mathiĩ thĩ. Ũkona ta rĩu nĩ araugire management cost will be capped to a maximum of 1.5. Itũũra-inĩ rĩa Kang'ondu o gũkũ Kĩgumo, twaranĩria na Maina Kĩirũ ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa. Karĩ ona mbeca tondũ gatirĩ na wĩra mũingĩ. Kĩhũa wagĩkĩra thumu na wacoka warĩmĩra rita rĩmwe harĩ mwaka, gũtirĩ wĩra ũngĩ gũcoka kahũa-inĩ kũruta. Rĩrĩ thoko ya macani na kahũa ĩratuĩka nĩ nyarirĩkĩte mũno kumana na kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, arĩmi makiuga marĩ na mwĩhoko kuona mũrimũ ũyũ no ũrĩkinya handũ ũkinye mũthia. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.